Andũ aingĩ ndaria nao njera-inĩ citũ maheaga ng'ano cia kuohithio nĩ andũ matakuruhanĩte nao kĩbamĩrĩ. Ũmũthĩ muoho ũyũ ndĩnake gũkũ njera arehetwo njera nĩ mũndũ wa bamĩrĩ yake. Ritu cousin ndiwe wandehire gũtwarwo nĩ kana ka my cousin. Kajuge nĩ mwana wa my cousin. Cousin yake ĩmuohithĩtie gũtũra njera mĩaka yothe ya ũtũro wake, na rĩu ona nĩagũthĩte mĩaka 15 njera. Amarĩtwo njĩtagwo Samuel Forongigi kũgitũre Nyahururu. Ndanyitĩirwo Naikuru. Ũguo njera yathiĩte no hau tu Naikuru na Naivasha. Ndikarĩte njera ĩngĩ. Ndanyitirwo mweri mũgwanja wa gatandatũ 2009. Ndorete mwaka 15 yorete gũthira rĩu. Nyingire no kuma kũnyitwo 15 nĩ mĩthiru nĩ yathirire mweri wa gatandatũ. Kuma rĩa ndanyitirwo. Koguo ingĩtua kuga no njũkirwo no mwaka wa 16. Ũyũ aroiga rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa rĩritũ mũno rĩa mũtũrĩre wake, ona ndagĩte ciana, hihi agakuma njera kana matukũ mathiĩ mũno thĩinĩ wake gũtirĩ rũciaro. Thabarĩ ya 15 nĩ nditũ, tondũ nĩngoretwo na ihinda rĩritũ mũno, tondũ ũngĩgathiĩ ũgatĩ wĩtĩkia rĩu nĩ wohwo rĩu na ũguo nĩguo gwaikara, nĩwĩtĩkĩra nĩgetha rĩu ũtuĩke rĩu nĩ ũkũhota kũingĩrana na thirikari ĩno ya njera kana andũ arĩa angĩ. Nĩ haritũ ho, tondũ ũrakora rĩngĩ ũroka haha ũgereire kũndũ kũrĩ ũguo, ndũrĩ ũndũ wekire, no kũherithĩka gũkũ njera oro ũguo, maũndũ maku nĩ marũgamire mothe oro ũguo, mũndũ nĩ agĩkoretwo atwarithĩtie mũtũrĩre wake na mbere. Nĩwona rĩu ũgakora rĩngĩ ihinda inene nĩorĩra gũkũ njera oro ũguo na gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ ekire. No kiuga atĩ mũthenya ũmwe Ngai no akariga kĩama no ngauma kũndũ gũkũ. Ndirĩ ndakorwo ngĩciria atĩ gwĩ kũndũ ngoka nyitwo ngaheo njera njikare ihinda inene ũguo. Ndirĩ ndakorwo na rĩciria ta rĩu ona ndagĩka oro na ĩmwe. No harĩa maũndũ maya mokire makĩngorera iterĩgĩrĩire, itecirĩtie rĩu ngĩkora ndĩ moko-inĩ ma thirikari. Kumania na hau, ũyũ agĩtuĩka mwĩkũĩrwo wa kuonana kĩmwĩrĩ na mwana mũnini maica njera. Thabarĩ ya kũingĩra njera yambĩrĩirie gwĩ tarĩki 6 mweri wa mũgwanja. Ndakorirwo nĩ my brother, tũkiuma kũu ũguo Naikuru ngacura hau twaikaraga. Twĩna my brother ũngĩ wa nyũmba ĩyo ĩngĩ. Nja tũgĩthiĩ taũni, tũgĩthiĩ kwa my cousin wĩho wĩtagwo Hannah. Wathiĩ kũu kwa my cousin wĩtagwo Hannah rĩ, kũu nĩkuo maũndũ maya mangorereire. Twakinya kũu ũguo, twakinya kwa Hannah rĩ, tũkĩhurũka kũu ũguo tũkĩrĩa, gũkinya nĩ mahinda ma gũkoma. Niĩ ngĩkoma hau gĩtĩ-inĩ. Haha ũguo mwena ũngĩ harĩ na ũrĩrĩ wa ciana warĩ hau ũguo, akomete ciana igĩrĩ ciarĩ hau. Akĩara na maũndũ marĩ nake magĩkoma nake na kũu thĩinĩ. Kũrĩ ũtukũ ta thaa 4 ũguo nĩndarĩ na thĩna wa mwĩrĩ, ndarĩ na hernia, ciroba ndaigua hihi hernia. Handũ haimbaga ũguo, rĩu ndaboca kũhihinya kĩrĩa kĩu na thĩinĩ ũguo nĩgetha hote gwĩka atĩ, nĩgetha hote gũkoma. Ona nginya ndagĩtarĩ wathimire kĩrĩa P3 yakwa nĩone kĩrĩa kĩu kĩho nĩarekondire. Na nĩwe wanĩcaũrire thiĩ ngathĩnjwo. Ngĩthĩnjwo ndĩ rũmande. Ngĩtumwo thĩna ũcio ũgĩka atĩ ũgĩthira. Rĩu Hannah gwake nĩombire nja agĩkora njikũrũkĩte mũbuto hau ngĩhihinya kĩrĩa kĩu gĩcoke na thĩinĩ. Akiuga nĩ mwana wake ndĩranyita. Na hĩndĩ o kũnyitana ũhoro ũcio ngĩmera thiĩ thĩna ũrĩa ndaramenya nĩkĩ ndĩreka ndĩ gĩtĩ-inĩ haha me haha. Ũcio nake etoro na kũu ũguo. Tũgĩikara hau ũguo gũgĩkĩa rũcinĩ, gwakĩa rũcinĩ rĩu nĩguo mokĩrire. Magĩtiga mahingĩrĩria kũu ũguo nyũmba. Magĩthiĩ borithi, Manyani police station. Tika ndahingĩrio kũu, mathiĩ kũu borithi, athiĩ na mwana wake na kũu borithi, niĩ ngĩtigwo kũu nyũmba, ngĩtigĩra ingĩta kũu na mwana ũcio ũngĩ kũu ũguo. Ndacokire ngiuma niĩ ngĩthiĩ ngĩmakora na kũu ũguo, makĩngora nyumĩte kũu. Magĩthiĩ ngĩthiĩ harĩa mũgũnda tondũ he maĩ twekĩraga. Hatiahingĩtwo na kĩrĩa na kũburi, mugaga nĩ mahingĩte na kũburi no gũtiarĩ kũhinge na kũburi. No mũndũ ndetire akĩhingũrĩra acio a itũũra majirani make. Ngĩmwĩra hingũra, ngĩciria no korwo matigire meka atĩ matekũmenya, magĩhingũra ũmwe kũu, na rĩu athiĩte we na mwana ũcio ũngĩ. Ũmwe tũtigĩtwo nake kũu nyũmba. Ũrĩa werirwo nĩ wa rape kana? Ũrĩa nderirwo nĩ ndarĩpwo mathiĩte nake. Ũcio ũngĩ nĩwe watigĩtwo nyũmba. Ciarĩ ciana irĩkũ na irĩkũ? Ciarĩ ciana igĩrĩ.
he mwana wetagwo Ngirithi na wetagwo Veronica ciarĩ ciana igĩrĩ. Rĩu ũcio wetagwo Ngirithi nĩwe nderirwe ndanyita, ndarĩ mũnyite no rĩu uga atĩ ndendaga kũnyita mwana wake, ona nĩguo gwatuĩkire magĩthiĩ borithi magĩthitanga hau ũguo. Ona auma hau ahũra thimũ oria kana tũrĩ kũu nyũmba gwake tondũ ugaga nĩ thimũ ahũrĩire manjirani, akĩrwo gũtirĩ mũndũ ũcio nĩaumire. Niĩ ndaumire na niĩ mwenyewe nginya ndauma ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra he maĩ tũgwĩkĩra kũrĩa mũgũnda-inĩ nĩguo ndamba gwĩka atĩa gũthiĩ nako. Ndauma na kũu ahaichire o ngari o wega agĩũka hau wetagwo Heshima agĩtũkorwo hau mũgũnda-inĩ, tũrĩ we mwenyewe ndarĩ na mũthigari, tũkĩora nake tũgĩthiĩ ũguo tũgĩthiĩ nginya borithi. Twathiĩ nginya borithi rĩu niĩ ndatigirwo rĩu moko-inĩ ma borithi atĩa gĩthemba kĩu ũguo, nginyagia ũmũthĩ rĩu ngoretwo ndĩ moko-inĩ ma thirikari. Rũgano rũrũ rwĩna ũndũ ũtarathera wega, hihi kwaga gwĩtĩkia maũndũ ta maya nĩ mathiaga na mbere. Mũndũ ũyũ marĩ nake rumu ĩno ĩngĩ-rĩ, ndakwĩra nĩ mwanake wa nyũmba ĩyo ĩngĩ itũ etagwo Mwangi kana Karũgũ, nowe wakũu okire kĩnja matũrĩte me ndũgũ na mũtumia ũcio, no rĩu me kũu ũguo ndamenya Karũgũ no menya maũndũ mekaga matikoragwo me maũndũ mega ũguo tondũ ndomenya ũyũ nĩ my cousin ũyũ my brother ũguo, ndimenyaga kana ũndũ ũcio nĩguo marakarie, niĩ ndimenyaga nginya ũmũthĩ ndinamenya tondũ nginya ta hĩndĩ ĩyo ũguo Mwangi ũcio na ũmũthĩ ũyũ tũtirĩ tuonana nake niĩ, rĩu na nyona rĩngĩ tarĩ mũbango makĩrĩ naguo. Kuma mũthenya ũcio twarĩ nake kũu ũguo nginya ũmũthĩ tũtirĩ tuonana nake. Nĩ kũrĩ kwaranĩrio ta bamĩrĩ, ũyũ nĩ ũndũ mũritũ mũno. Aciari akwa kwa ndeka ta ici ũguo mami ndarĩ ho, mami nĩ athiĩte nginya kũu mũciĩ hĩndĩ ĩyo ndĩ borithi, na ngĩgeria kwaria na mwana ũcio akĩnemera, mwana akĩmwĩra gũtirĩ niĩ ndĩmwĩkĩrĩire na ndaramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, although mathimi nĩ akuire, baba nowe wĩho. Niĩ mwenyewe nĩ ngoretwo ngĩaranĩria nao na maũndũ maya mothe makaria rĩu moragia tũngĩka atĩa makĩria ũguo mathire, na ta hĩndĩ njĩrĩgĩte igoti-inĩ ndĩ high court, ũcio nĩ okĩte ndamwĩra rĩu ũgĩũka igoti-inĩ ũkauga maũndũ ma gũthiĩ kwarĩra we ti kwama ũguo no nde, na mũirĩtu ũguo agĩũka rĩu nĩ arenehire na nĩ ahikire agĩũka igoti-inĩ, no ĩkorwo rĩrĩa aroka-rĩ nĩ enjirĩte rĩrĩ ndĩ judgment gũtirĩ ũndũ ingĩahotire kuongerera igoti. Juzi rĩu mũthenya kũrarĩ visiting gũkũ mweri wa 11 nĩ arokĩte haha kũnjũria tũgwĩka, rĩu nĩguo niĩ ndamwĩrire ũngĩthiĩ mwandĩke mũno kana ũthiĩ wethe wakiri fulani mũthiĩ okorwo nĩ igoti-inĩ kũrĩ ũguo ũthiĩ wethere we karũgano kau ũguo gothe igoti-inĩ, niĩ no nyume kũndũ kũrĩkũ, na niĩ ndĩmeraga niĩ ndirĩ na ũthũ ndĩ naguo na mũndũ, ona ndokwa ndamerire andũ othe ndĩmerĩte othe na gũtirĩ mũndũ wĩna maneno na andũ acio ona hanini nĩ marekanĩire othe. Ngero ĩno ya arũme na airĩtu matakinyĩtie mĩaka 18 ĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩ gĩthomo gĩa kwĩhũga. Njera gũtirĩ mũndũ ũtangĩkore njera, njera nĩ ta thibitarĩ, ndũngiuga atĩ ndũngĩkorwo thikoma thibitarĩ tondũ no wĩkore wĩ mũrwaru, no wĩkore ũthiĩte kuona mũndũ, njera gũtirĩ mũndũ ũtangĩkora tondũ no ũnyitwo na to nginya ũkorwo wĩkĩte ũndũ, to nginya ũkorwo wĩkĩte ũndũ atĩ nĩgetha ũkorwo wĩ njera. Njera gũtirĩ mũndũ ũtangĩkore njera, njera nĩ ta thibitarĩ, ndũngiuga atĩ ndũngĩkorwo thikoma thibitarĩ tondũ no wĩkore wĩ mũrwaru, no wĩkore ũthiĩte kuona mũndũ, njera gũtirĩ mũndũ ũtangĩkora tondũ no ũnyitwo na to nginya ũkorwo wĩkĩte ũndũ, to nginya ũkorwo wĩkĩte ũndũ atĩ nĩgetha ũkorwo wĩ njera. Njera nĩ ũtũũro mũritũ, nĩ haritũ mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ tondũ mũndũ ndahotaga tika no arĩa mũndũ kwĩhe matumani tondũ mũthenya ũmwe mũndũ no akainũka ũrĩa mũndũ ataramenya nĩ ũrĩkũ, tondũ nĩ nyonete andũ angĩ mohetwo kĩoho kĩa maica, angĩ makohwo kĩoho gĩa condemn na ngona makĩinũka magĩthiĩ kũrĩa nĩ menya mũthenya ũmwe no ngauma gũkũ, no ngauma irima rĩrĩ, no ngainũka. Gũthiĩ haha ona kana mũndũ wothe ũrathiĩ gũikara handũ ũguo he ciana menya ũrĩa gũikarania na ciana icio, kana ũrĩa mũndũ areka he ciana icio ũgakorwo ũkĩmenya aya ũrĩa tene kana andũ aya mangĩgũrũra aku na agĩgũkua agĩkĩoya mbica ĩhana atĩ, ona akĩoya mbica ĩhana atĩ, nderutire na ngĩmenya rĩu ũguo, koguo ũkona ĩkorwo wĩna ona kana wĩ mũrwaru kana kũigwo handũ hakuhĩ na ciana kana nĩ nyũmba ĩkorwo ĩ nini kũndũ kwĩna ciana, niĩ hakwa thaa ici niĩ ndingĩtĩkĩra gwĩka atĩ gũikara handũ ta hau ũguo tondũ ndiũ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩcoka umĩre thutha-inĩ ũcio. Njĩtagwo Simon Kibe na ĩyo nĩ tabarĩra ya njera-inĩ citũ kuma njera-inĩ nene ya arũme ya Naivasha
kaunti-inĩ ya Naikuru.